Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Danieli 3 kamweri ka 25 ka 34 nginya ka 43. Nake Azaria akĩrũgama kũu mwaki-inĩ gatagatĩ akĩhoya na mũgambo mũnene atĩrĩ, nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩaku we mwene-rĩ, ndũkae gũthũkia kĩrĩkanĩro gitũ nawe ũgĩtũtiganĩrie nginya tene na tene. Ndũkae gũtwehereria tha ciaku. Hingia kĩrĩkanĩro gĩaku kĩrĩa werĩire Ibrahimu ũrĩa wendete mũno, o kĩrĩa werĩire Isaka ndungata yaku, ona ũkĩrĩra Jakubu ũrĩa ithe wa Aisiraeli, andũ aku arĩa atheru. We nĩ wamerĩire atĩ nĩ ũkamahe njiarwa nyingĩ, o ta njata cia matu-inĩ kana ta mũthanga wa hũgũrũrũ-inĩ cia iria. No rĩu ithuĩ, Mwathani, nĩ tũnyihĩte gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe, kũrĩa guothe tũtũũraga thĩinĩ wa thĩ, tũikaraga tũrĩ na thoni nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ithuĩ rĩu tũtirĩ na mũthamaki kana mũnabii kana mũtongoria. Tũtirĩ na hekarũ gwa kũrutĩra magongona ma njino, ona mahaki na iheo, ona kana ũbani. Tũtirĩ handũ tũngĩthiĩ tũkũrutĩre magongona nĩguo tuone tha ciaku. No rĩu nĩ tuoka kũrĩ we ngoro citũ iherete na maroho maitũ menyihĩtie, tũgĩgũthaitha ũtwamũkĩre o ta tũkĩte na magongona ma njino, ma ndũrũme, ndegwa, ona tũtũrũme ngiri nyingĩ. Amũkĩra kwĩrira gwitũ tũtariĩ ta igongona tũkũrutĩire ũmũthĩ. Tũrokũrũmĩrĩra kũna, amu mũndũ o wothe ũkwĩhokete ndagaconorithio. Ithuĩ rĩu nĩ tũrĩ kũrũmagĩrĩra na ngoro citũ ciothe. Nĩ tũrĩ gũthathayagia na tũkũhoyage. Ndũgatũconorithie, no tũkirĩrĩrie na ũtũiguĩre tha. Ũi, Mwathani, ringa kĩama ũtũhonokie na ũkĩgocithie rĩĩtwa rĩaku. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo icokia. Ririkana tha ciaku Mwathani, ririkana tha ciaku Mwathani. Mwathani, menyithia njĩra ciaku, nduta nĩguo ndĩcimenye. Ndongoragia na ũhoro waku wa ma, na ũndutage tondũ we nĩwe Ngai wakwa ũrĩa ũhonokagia. Icokia. Ririkana tha ciaku Mwathani. Ririkana Mwathani tha ciaku ona ũtugi waku, iria ũtũire wonanagia kuuma tene. Njohera mehia ona mahĩtia ma wĩthĩ wakwa, ndirikana Mwathani kũringana na ũtugi waku. Icokia. Ririkana tha ciaku Mwathani. Mwathani nĩ mũrũngĩrĩru na nĩ mwega, tondũ ũcio-rĩ, nĩonagĩrĩria ehia njĩra iria nũngĩrĩru. Atongoragia andũ arĩa menyihagia na njĩra ya kĩhoto na akamaruta ũrĩa we endete. Icokia. Ririkana tha ciaku Mwathani. Rwĩmbo rwa Injili. Mwathani ekuga atĩrĩ, ona rĩu njokererai na ngoro cianyu, tondũ ndĩ mũtana na mũigua tha. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 18:21 nginya 35. Nake Petero agĩthiĩ kwĩ Yesu akĩmũũria atĩrĩ, Mwathani, mũrũ wa awa angĩhĩtĩria maita maigana ngĩmuohagĩra? Nĩ maita 7. Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, aca ti maita 7, nĩ maita 70 maita 7. Nĩ ũndũ ũthamaki wa igũrũ ũhana ta mũthamaki wendaga gũtuĩria mathirĩ make marĩa ndungata ciake ciarĩ namo. No hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie gwĩka ũguo, nĩ areheirwo ndungata yake ĩmwe yarĩ na thirĩ wa taranda 10,000. Tondũ ndĩngĩahotire gũcirĩha,
Mũthamaki agĩathana yendio ta ngombo hamwe na mũtumia wayo na ciana ciayo na indo ciayo ciothe nĩgetha thirĩ ũrĩhĩke. Nayo ndungata ĩyo ĩgĩturia ndu ĩkĩmũthaitha ĩkiugaga atĩrĩ, Mwathani, ngirĩrĩria na nĩngũkũrĩha mbeca ciaku ciothe. Nake mũthamaki akĩmĩiguĩra tha, akĩmĩrekera thirĩ, akĩmĩtĩkĩria ĩthiĩ. No ndungata ĩyo ĩkiuma kũu kwa mũthamaki ĩgĩcemania na ndungata ĩngĩ yarĩ na thirĩ wake wa thendi 100, ĩkĩmĩnyita mũmero, ĩkĩmĩĩra atĩrĩ, rĩha thirĩ wakwa. Nayo ndungata ĩyo ĩgĩturia ndu ĩkĩmũthaitha atĩrĩ, ngirĩrĩria na nĩngũkũrĩha. No yo ĩkĩrega, ĩgĩthiĩ ĩkĩmĩikithia njera kinya ĩkahota kũmĩrĩha thirĩ. Nacio ndungata iria ingĩ ciona ũguo ikĩrakara mũno, igĩthiĩ kũrĩ mũthamaki ikĩmũhe ũhoro ũcio wothe. Nake mũthamaki agĩĩta ndungata ĩyo arekeire thirĩ, akĩmĩĩra atĩrĩ, we ndungata ĩno njaganu, ngũrekeire thirĩ ũcio wothe nĩ ũndũ nĩ ũthaithire. We nawe nĩ ũkwagĩrĩirwo nĩ kũiguĩra ndungata ĩyo mũrutaga wĩra nayo tha, o ta ũrĩa niĩ ngũiguĩrĩire tha. Tondũ wa marakara, mũthamaki agĩikithia ndungata ĩyo njera kinya ĩkarĩha thirĩ wayo. Nake Yesu akĩrĩkia akĩmeera atĩrĩ, ũguo noguo Awa ũrĩa ũrĩ igũrũ akamwĩka inyuothe mũngĩaga kuohera ariũ na aarĩ a Ithe wanyu kuma ngoro-inĩ cianyu. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ihoya rĩa Azaria nĩwe Abedinego arathaitha Ngai amaiguĩre tha na akamũũria etĩkĩre kwamũkĩra igongona rĩa ngoro ciao iria iherete na ikenyihia. Na Ngai akĩmahonokia kuma mwaki-inĩ. Yesu aratwĩra tũiguanagĩre tha tondũ ona ithuĩ nĩ tha twaiguĩrĩirwo, na kũiguanĩra tha na kũrekanĩra kũrĩa kwega gũtirĩ gĩthimi kana gũtara thogora. Nĩ tha ciumĩte ngoro thĩiniĩ. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, angĩkorwo nĩ ũkwenda kũgerera njĩra-inĩ cia Mwathani ũtetigĩirie, no nginya ũrekanagĩre na ũkaiguanĩra tha gũtarĩ na mĩhaka. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.